Mothiuma agendi kuma mabũrũri-inĩ ma nanja nĩmo maraheneria o kũraya gĩkĩ arĩ kĩmenyithia gĩa gũkuhĩrĩria gwa thigũkũ ya Easter, aingĩ ao magĩkinya gũkũ bũrũri-inĩ kwĩmathĩra ikeno. Kũringana na mũrũgamĩrĩri mũnene wa mũkawa wa Bahari Beach Godfrey Juma, nĩ kũgĩte na wongerereku mũnene wa agendi makĩria na ũrĩa rĩu ũkinyĩirie gĩcunjĩ kĩa 100. Last year we had the 30%, but this year we are going to be 55%. From May, this is going to peak. We are 100% fully booked from 29th, the eve of from Thursday to Monday. Agendi aingĩ nĩ magathĩrĩirie bũrũri wa Kenya na kuonania arĩ ta gatũrũ ka ũgendi gĩtarũ-inĩ kĩa Africa. It's very good for us as Kenyans to promote tourism in Kenya. We have very nice places to visit. And I've met many German people. We have now German friends and Swiss friends and Austrian friends. And it's just one big happy family. Don't you ever forget Kenya. Kenya yetu hakuna matata. Mikawa ĩngĩ ĩrĩa kau keruhĩte nĩ hamwe na Sai Rock Beach Resort, Mombasa Pride, Travelers Beach Hotel, hamwe na mikawa ĩngĩ kuma icigo-inĩ cia Watamu, Malindi na Diani. Ũhoro-inĩ ũngĩ, kambuni ya Safaricom nĩ yanĩrĩire gũtharara kwa motungata mayo ihinda rĩa thikũ 2 kuma mũthii wao ũkĩa kwambia thaa 3 cia ũtukũ nginya mũthii wa kana thaa 6 na kũrĩa ĩgakorwo ĩkĩambatĩria mĩtambo yayo itemi-inĩ rĩa kũnyorotha motungata. Motungata marĩa merĩgĩrĩirwo gũkanahutio mũno nĩ ikinya rĩrĩ nĩ hamwe na gwĩkĩra kandi cia thimũ, motungata ma ũkomba kandi ya thimũ nĩmo okoa jahazi, gũtũma kandi kana data kuma thimũ-inĩ ĩmwe nginya ĩrĩa ĩngĩ, kũgũra bundles cia ndũmĩrĩri nguhĩ, hamwe na motungata ma ũkinyanĩria wa thimũ kana SMS nja wa bũrũri. Ona kũrĩ ũguo, motungata ma gũtũma na kwamũkĩra mbeca kũgerera M-Pesa hamwe na ũkinyanĩria wa thimũ kana SMS gũkũ bũrũri-inĩ matigakorwo makĩhutio nĩ thĩna ũyũ. Handũ-inĩ ha Kameme Wonjoria, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjikũ wa Kahiũ.